Thank you Mururu Wajeta niguko hamwe nani thiini wa tabarira ya githima kia Muoro. Nguraga tabarira ya githima kia Muoro guthi ithiaga na thaici ruanyona handi kundu gitao county ya Narok. County ya Narok ni kuri matura matiganite na ure wanaigua ati nigukorwo kwina andu maikaraga tutoi thwi bururi wa Kenya maikaraga atia muikarire wao koragwo hana atia maikaraga na ndurire maikaraga nacio atia na thiini wa Narok kana thiini wa county no kwina umwe witu ni nyumagarite na tabarira ya githima kia Muoyo goka guku gwake nigetha tumenye atiriri maikaraga atia mutumia uyu ena ciana 8 mutumia uyu aikarite murwaru na guku gutire murori ona umwe ona murora gathono gaka urona ndi kana guku jikarite kana ni muci uri atia aikaraga na niguo akomaga na niguo ikaraga na ciana ciake 8 gutire mundu ona umwe kumurora no ngai ni mwega Njata TV utheri wa ruriri ni kuhungura nginya gatigirira ati o mundu wothe bururi witu wa Kenya ni akorwa akimenya ati hari ikaraga ni ararumbuyo ni mwiroreri na akarumbuyo ni Njata TV riu ri na mutumia wi haha ngwenda tutaririe muturire wake na uri ikarite na ciana ciake na guku gathuno gaka aikaraga ri ni kao ni gake kana ni kao wi mwega ni kwega witagwo nyina wao witagwo nyina wa Emma nyina wa Emma wa bari yao abari ya Chege kuma ku gitu ni tutumite itura ria Murang'a mathio ya na guku turi gwitagwo ki gwitagwo Nyarianda county ya Narok ni ndakora kuria muraikara ni Githunu guku ona ndiui ni nyumba teno ingimita atia muikaraga muri taigana na wikaraga guku niki guku jikaraga guku na ciana ciakwa na thiini wa ciana ciakwa nacio cina ciana ciao tuikaraga nao guku mahinda maria mona kibarua kana wira ucio tureta wa muthandu wa kwenja waru magathi makandigira ciana ni mathiaga ringi sometimes magatukirirwo kana makaga wira makaga guka ciana icio ngatigwo nacio haya mutumia uyu nake twi nake haha uguo nake no undeithagia mahinda maria ndarwara ni hinganaga githuri pio rira ndahingana ni nginyagiro nginya ngenda kuigua nginya ta ngugwa tutanakinya hau hakorwa rari no tunde kumenya guku gokiri atia guku ndokire na njira eno ndokire na njira ya guka gwethera ciana ni ndari na muthuri na hinda ndari na muthuri nake muthuri agituika wa kunyua nginya bangi turu guku andu ingi makorwo mari abangi ni athire ugo ndaika ya muico ona kwiriire barabara-ini ni tondu wa canga ona kumuthika reke njugi athikirwo ni kanju tugutingie gukuthie mundu witu orona umwe nake kwondia menyete tondu no uri andu mokaga githaka makoyana turu ithwe kuria twikaraga tumire hindi ya Wangari wa Maathai iria twaingatirwo kiria mititu tugiuka gwethera uteithio wa ciana na guku koguo ndi ndatiga ciana ciakwa na thutha thiaga buatanite oro nacio no ciana ciakwa hatio no mwe na muthuri na ndina mwanake uria mukuru mwanake nake ni ngirwo ni ngoma ya njohi na rutaga wira guko Maathai-ini o haria kinyira ni kwandikwa akandikwa ko ni nginya kurithia na kaingire ke njugio nake no akihuraga njeki tondu angikona magana make meri kana matatu ni neanagira riu akona ni ire tutaya uguo ramona makoretwo mahanite uguo ni tondu wa gukorwo guku gutire security gutire ki kanyumba ka uguo murakona kana nyumba no uguo muramiona eno niyo hete gitio to niyo kiraro giakwa na ciana ciakwa na niyo teithio wakwa ko na ira ndathi kuria guothe ndathi juga ndainuka mucii riu mucii wakwa ni guoyu na ndiri handu hagi thutha na mbere njetereire ati ngiumagara uguo kana ona ingiona mathina ona ira Maathai guku maruite tuikaraga oro haha riu aya ene guku magatwira inyue mwiyumiririe itu hamwe na ithui na guku ri githunu giki ni giaku kana gia kuhe giki ti giakwa ni gia kuheo muthuri mwene akinjira njikare haha muthuri ni kabira riku ni mu Maathai akinjira njikare haha na ndikanaingatwo nginya riria ngeyonera handu hakwa no hatiri undu kindu kingiaheire no ga compound gaka peke yake hatiri kindu kingi riu kumania na hau nie na ni ciana ciakwa ciathi kuria ciathie cikiuga ciinuka muci ciukaga maratathi-ini maya na ni tumahete gitio biu tondu wa mbere uguo urona kuhana ithu tutua tu nyumba cia mahiga na tutua tu nyumba cia maturubari tondu tutire na otherwise na gutiri undu ungi riu ko ni kindu kiringira kuhoya mundu wa wendi mwega ungihota kunduta haha hote guthii utheri-ini ni no njigue ngikena muno nako ni ciana ciakwa ni tikoragwo na ruciu rwao orona ni hakwa ndire ruciu rwakwa ni rwagire ndona tugiuka haha twoka makiria ma kilomita 100 kuma town guku ri muikarire ucio muikaraga ate tare riu ri kurigana na twoka muke ucio twoka ri tonina ta mathaa 3 kuma
kuma kuria tauni nigetha tuingire nginya guku na ndarora uguo ngona gutiri thibitari gutiri thukuru gutiri ni atia muikaraga atia guku muikarire tuikaraga naguo guku mahinda maria warwara tari kuraura tuthondekagirwo tukonia athuri arume magoka mugatwaro nginya hari andu thie kuhota gukora gukua na hakorwo hari andu me thutha ni tondu wa marima maria me guku nduthie gathie kiinuagwo kumania na hau hari thibitari ere hakuhi ni mau oku kirima-ini kiria murona uguo muoka gitangwo ni tuthiururukaga uguo nigetha ugahota gukinyira thibitari akoti uguthi medical na ikuru kuma haha kuma riu haha turi nginya haria nicanie turiagwo tuhuthagira ciringi 400 nduthi kuma riu haria turi ndagika ino tuhuthagira ciringi na nduthi yo ni nduthi kuregia 400 huthagia 400 kana turie bahati tuone rori cia waru turia rori cia waru cioka ni tuhotaga gukorwo hindi ukibanga ni nguthi tauni uguo nako wina murwaru ugathi ukehoya ndereba ona nimamba gutiga kwenja waru makamba makakuguthukia nginya haria nicaniri koguo rutheno atukoragwo naguo munene ni ucio tutire thibitari guku iyo ni cukuru nayo taru cia mwana wakwa ru haria ari ndagika ino ega thukuru kihana ni handu githaka-ini na thomithagio ni kanitha uria ungi nake mwana wakwa wa gatandatu na kioetwo ni mutumia twenjagira waru akioya mwana cia githi nake Mombasa agaikarage nake tona miaka yake ni irahitukite ya cukuru nigetha athie cukuru ako ni kaboi kauru thina ko guku gathiete cukuru kena miaka 9 tu thaici ke standard 1 na ni wigwa ti uhoti wakwa ni tondu okorwo ndi kanitha riu ngoyo ni andu a kanitha makoya mwana ucio thoma kanitha iriku njira Kamau kanitha ni iriku Assembly KAG inya kaitha ne uriganagira guku ngai ni turiganagirwo biu turuguti uru mukimenyaga uguo ratuona kana mabasi macio urona twikirite ithu guti urungi tukorwo tutigitie na thutha ici nicio uniform citu gamfuti uguo ratuona guku tutirutaga tondu raruta gikinya haria ni ugucirie heho ningera umandere ucio tutire wa gwikira kiratu kenye tutire tuno ngigakiona kirako ni tiso turako ni kibarwa guku ri turutaga wira wa 150 per day na ndagika ngiri mumathaini aguthia gutunye mbia icio ugakorwo ikarite oro uria koguo mahinda maingi reke tugi atiriri nginya kuria gukorwo gwitiso tondu aya matangithi wira mathi moke na kabaketi he tuhuma twita tumuthando kahoma kau na baketi iyo icio nicio ikorwo irio citu nigetha haria guthi guthukuma ri ikoria turi hagwo igana athi thukuma igana riu acoke heo twaru na ndakaiyuririo baketi tuke tuthithwo hindi iyo rucio riu ningi ndiweterere ningi mawathie macoke ningi mawoke kungiaga uguo uhoro ni wathira riu kaingi ni tuthia kwa mathai ringi tukehoya tukaheo iria tukenderio iria na iria guku twendagirio kikombe ni ciringi kibau gutire micindikana ku twendagirio kibau haya riu kumania na hau undu uria ungi ukoragwo wina thina muingi muno makiria mehumbire nginya ya mwana guku ni athiaga njaga tondu tutingihota akona irio ta ici irimagwo ni mundu wina hinya utai na mbia cia fertilizer kana cia kuhura ndawa hatiri urimi ureka riu hindi ciothe tutura kibarua koguo ni ta hakwa reke njuge miaka ta 10 ni cebiriti ria nyuma ng'ong'o nduragia icembe mukiande na baketi gatura kwene ndatura kwene hau niho hatuma mwana wakwa arie nehumbe na ndohe humbaga ati mwihumbire uronekana ni andu ati ni muhumbire wina kuri uri tuikaraga uguo haya ciana ciaku ri wajia no cina 8 airitu wina igana airetu ndina 5 airitu wina 5 airitu acio ri umwe ni uyu unwe mukuru asa unwe wa mwana wakwa wa gatatu na mwana wa gatatu na wajira amwe mena ciana onake ni umwe uwe na ciana cigana uwe na ciana igiri no ni atunyirwo ni muthuri wake hindi ria hikite ri twikeraga ro kukuru gwita gukira ngikuria rugongo ni mathiri ugo makihingicana ni tondu wa aciari makirehe riu makiona ndire na hinya ona nginya ni mati mandehera riboti moke majenio mena mwana wako uyu ena ciana igiri ni mambiririe thogo na gitunyo mwana wa mieri 3 turu mwana wake ura munini wa athire na mieri 3 ahikitio no ni mugikuyu wa Naivasha na mahinda maria atunyirwo ri ni ndagire hinya kana mundu tungifuatirira ciana icio jaria de mbere ya Ngai ciana icio riu ni mwaka wa kana twakinyia December 25 ni miaka ene guthira itare ndona ciana icio ona kiatari ona ciana icio ona hatie riboti ona emwe ndona mundu kuma na thome
akanjira ehe ciana ciaku ri nithu tukoragwo twi nacio ko tuikaraga go utagitumoro uguo koguo riu no hao naho hau ri hau naho ni ndirabatara uteithio munene muno tondu akwa ni muiritu uyu ni akinyagirwo ni gukorwa agiciria uhoro wa ciana ciake riu ngamuraru akoro riu ni tani kana ciana iria uria mareta cucu mami uria unjiarite ri mami reke njuge ithu mahinda maria tutigire miaka ya tene muno o kuria gwitu Murang'a agicoka agithina guku kundu Nyahururu thaici aikara kwa andu aya akuru andu amatari na hinya kuni kwa koragwo agiikara nie nani muikarira wakwa kuma kihumo-ini giakwa reke njuge nie ni nyonaga fiu ta ndarehirwo thino njuke njikaragia andu nditawocimieni wao wa kumarandagira andu aria mena indo tondu wa mbere ndindahota kwinyitira ati uguo muthenya umwe ngakwo ndina ngiri yakwa uguo ndindahota ndindagia ngiri uguo kwinyitira uguo na guoko gwakwa maheni-ini ma ngoma hindi ndina mbia nyingi ni 500 na hindi ni hindi tuonete kibarua fiu ngakorwo wiki ngima ni irathira ndina 500 muhuko kumania na hau mami tutigire kwa baba mami akiura andigire ndiga saici weka miaka kuma 9 kuma hindi ndigana gwacoka kumuona ringi mami turonanie nake ndina ciana igiri amwanyu mami ura unjiarite ndamunie nake ndina ciana igiri kumenya ti niwe muciari wakwa na kumumenya nake ni muciari wakwa reke njuge nyumba itu ni ta ya thina ndiamukorire nake na kindu kumania na hau ngigira ciana 3 gwitu ndagia ciana 3 baba ni acokire akiringwo ni ngari aringwo ni ngari agitutiga tuli ciana 4 gwitu tukoragwo turiana agitutiga twi ciana 4 atutiga gwi tuli ciana 4 ciana 2 cianake ni mathire makifuata nyina mafuata nyina kana makifuata mami kwa ufupi mafuata mami ni mathire magituika nao makiaga rucio rwao piu na makiaga fiu magituika wira no kunyua tu hatiri undu riu nao magikara oguo riu kumania na hau uria riu kumania na hau toro ugiuka uthukite ni twari magira mititu na guku uguo na guku Jabi-ini Wangari wa Maathai riri okire tugituika andu a kuingatwo mititu okay na njuri atiriri kundu guku githunu giki muikaraga ri no hoto kumenya muikaraga murita agikuigana area no kana mutimu amenyana githemba guku muikaraga muno andu aria aingi maikaraga guku ni agikuyu kana Maathai andu aria aingi maikaraga guku ni Maathai na Githii gikuyu tariu hatutirie aingi gikuyu haturi atatu ha gikuyu turi atatu tu riu Githii nikio giturigiceirie ha tariu guku muokia na ukurongo guothe ni kwa gikuyu ni gwa Githii akonu na ni boma iria na icingi ci hagu iyo nao ni Maathai nginya murimo uria riu mutumia urana ni uyu niwe ngiuga niwe mugikuyu uria ri hakuhi nani na tuge riu githunu giki ri ni kia mu Maathai akuhete ni mu Maathai ni uhete na ndigikorete oro uguo kindu kiria njenjagia ni munyore wataruka maratathi maya tina no nyende kure mwi haha ndagikeno ona no ndimihoere iharuruke mwambirie kuona tukiambiria kwihatiriria handu hamwe turiragio ni riko na haria tugukoma kukungi tukarekeria mai mathererage nikio roragia tutomborete marima ta mari uguo nigetha kwaura tutari kuo mai makahota guthie riu gitanda no kio ithu gituriragia na njuri atiriri riu wita mutumia na ciana 8 ri na wina wikara githunu ta gikiri he handu ri wathi kuhea musahada ukaringa ihiga ni reke njuge hindi ya kirasisi ni ndageranitie fiu na nginya na ciana ciakwa imwe ngastora Limuru tondu aria me thutha wa uyu ni mathomeire na guku Limuru no twathie ni gwacokire gukiaga thawaici tukiona hatiri undu ungi o tugitirwo ciana citu ko tuhana ta wa Kibisi tondu kumara guku Ndurubu nikuo twaturaga kundu gwetagwo Ndurubu ku wira itu ni gucinirwo ithunu ugithia ko wi mugunda no mbu na kuona ndogo ugakora nginya nyumba ciana ni hotire ringi gwithara kana kagikakua kara kanini methara inyo mugioka mutire uikaro ndaika mwiso nigetha tuke guku ithu na guku Ndurubu kwa Ordimama kuria Dimama akoragwo kuni ko twaturite guku tuturite tuhuritwo mahinda maingi ni magukoma ngurunga tondu takwa ni ngomete ngurunga piu na gucina makara mugathia kundu mugakoragwo ni thigari mukahurwo piu to ni njuge ni taho ni ndarutire wonje tunia kwa ni mugongo wakwa kana mwiri wakwa ndure hinya tugutatu muona nguwite ucio niguo muico wakwa murigo wakwa ucio wona nguwite ndingikiria saidi ya hau akorwo ni mai gwakorwo guti mundu wa kundahira mai ninjeteka kijana agoke kana thina kabuyu tondu ni ndakorwo mugongo ni ndahurirwo muno nginya mugongo ngiigua riu ndwara kuinamira korwo uri tico ni Maathai o haria twacamania nao hindi ya kirasisi uguo mutikona thayo tutikona twina thayo ona riu na ku guothe muokira ngwiciria no gatathi kuigire kana 3 gutaugitwo mbu ona ciana cie thukuru twikara turi ona wasi hindi o marahura riu tara rio mararu enyewe kwa wenyewe ni tondu wa mugunda iha witagwo Witemere na andu marathire maraiga tona maratunywa na riu mwitikagirio ati no urime tubebe haha
kana no rime mugunda uyu witeithie ndũngĩtĩkĩrio rĩme ũngĩtĩkĩrio rĩme nĩ ũkorwo wĩna mbia na tũrĩhaga 7,000 no ũtarĩ na kasi ndũngĩrĩma mendaga kasi nigetha kĩmera kĩu kĩngĩthũka gĩkũthũka kĩ mwena waku no gĩcokia ningĩ ũrute 7,000 nigetha ningĩ agwĩtĩkĩrie rĩu kumania na hau ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia icio we rĩu nĩ kumania na hau wĩhotore mũthiori ũtuĩke mũmarĩmia omarutagĩre wĩra magĩgũtunyaga tũrũgũtunyo nĩkuo gũkorwo gwĩ maita maingĩ rĩu wetawe ũngĩenda eroreri a Njata magũteithie atĩa tondũ rĩu gĩthono gĩkĩ rĩ either nĩ wĩharĩrĩria atĩ no wehere gũkũ gũthiĩ kana hihi hena mũndũ agĩkwĩrorera harĩa aige atĩ no nyende gũteithia mũciĩ ũcio wehere gũkũ kana hihi njakĩre ciana ciake kana hihi ndĩmwĩkĩre ciringi 2 nĩ mwĩharĩrĩria atĩ eroreri a Njata no maige atĩrĩrĩ niĩ ndĩna handũ ndĩna kaburoti andũ acio nĩ mathi make kamũciĩ no mwende kuma ũguo no itokorwo na inyuĩ tokorwo tũkire gũkũ tokorwo na mũtingĩenda naguo angĩkorwo hihi Ngai ũkinyanĩirie ũndũ ũcio rĩ tondũ ũcio ti ũndũ ũrarĩ mũbango-inĩ wakwa ona niĩ ũrĩtarĩ ndecirĩria ũrona hanini nĩkĩ ngĩkorwo gĩgĩkeno gĩakwa nĩgetha akorwo nĩ ciana ciakwa cihote gũkorwo cina rũciũ rwao tũ ciana ciakwa na mahinda marĩa me haha kana toguo rĩu ũrona ũyũ ahana rĩ nĩ gũikara wĩna kĩeha atĩ ndũngĩmenya kũngĩhana atĩa thibitarĩ ĩyo nĩyo gũtarĩ koguo tũikaraga twĩhokete Ngai nĩ twĩkara twĩhokete mũno makĩria rĩu koguo nĩ ũndũ ingĩenda kuga mũndũ wa wendi mwega na mũndũ ũngĩringwo nĩ tha agiwa nĩ akũnduta irima rĩrĩ niĩ no njĩre Ngai nĩ thengiũ ngũkorwo hihi mũũ mwaka tũkĩrũga mwaka nĩ nderire Ngai ndakanareke ũyũ mwaka ũgathira tira mathĩna maya ndĩnamo ciana ciakwa cina mathĩna koguo niĩ mũndũ ũngĩhota kũnduta irima rĩrĩ na ciana ciakwa ikorwo ikĩhota kuma irima rĩrĩ tũrũ twĩkĩraga ta nyamũ tũna rĩrĩa nyumagarĩte ngoragwo ndĩna kĩeha tũrũ akoro nĩ mĩtĩ ĩrĩa ũrona harĩa ĩyo nĩyo roko itũ ũguo ũramĩona koguo ciana nĩ itiranie wohoe Ngai waku atĩ ũndũ wothe Ngai akorwo ũgakorwo ũhingithĩtie na mũmathai no ingĩre haha eke ciana ciaku no cigimagere ngero ũrĩa othe mangĩenda ndũrĩ kũndũ ũngĩmatwara nĩkĩo aingĩ twario reality nĩkĩo makoretwo mena ciana tondũ mokaga magekwo ũrĩa ũndũ wothe ũngĩtua gwĩkĩka ona tũke tũringaringĩrwo mũrango gũtirĩ ũndũ twĩkaga thank you mũroreri wa Njata tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo na nĩ wakĩigua makaya megiĩ mũciĩ ũyũ twĩ Gathono na Gathono gakorwo na haha haha niho maikaraga marĩ ciana 8 mutumia nĩ woyũ na nĩ kũheo mahetwo na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Narok kaunti ya Narok na itũra rĩrĩ retwo Nyarienda na Nyarienda nĩ Maathai maikaraga kuo na mutumia nĩ kũheo ahetwo haha rĩu rĩ ithuĩ Agĩkũyũ niĩ ndi ndona nĩ kĩrĩa kĩndigithagia nĩ atĩ ndi ndona mũthũngũ ena gathĩna niĩ nyona andũ makĩnyitanĩrĩra mũhĩndĩ ena thĩna nĩ manyitanagĩrĩra we nawe Mũgĩkũyũ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke haha nĩ tũnyitĩrĩre mũciĩ ũyũ hangĩkorwo he mũndũ wĩna ciringi ciake 2 wĩna ciringi ciake 5 wĩna ciringi ciake 10 wĩna 1,000 mũtumia ũyũ ndaranyita 1,000 no wende hihi gũteithia mũciĩ ta ũyũ tũngĩmahe 200 kana 300 mathiĩ moneo handũ make kana hihi mehere gũkũ mathi makombore handũ mahote kwĩhang'ĩra ciana ta ici cihote gũthiĩ tũcitige gwa kũnyita gũgĩkarĩpwo no tũkorwo tũteithĩtie mũciĩ ũyũ na hihi namba ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũteithio namba ya M-Pesa na nĩyo ya mũirĩtu wĩ haha nĩ 07922482 na hena namba ĩngĩ ũngĩhũthĩra 0714 709 na hihi no ũkorwo hihi no wenda gwĩkĩrĩra family ĩno thĩinĩ wa account yaku account number nĩyo ĩno nĩ 07334555 ĩyo nĩ account number na nĩtũkorwo tũkĩrwo nĩ account ĩrĩkũ ndũkagĩrĩ gũtheka tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo na ngũraga niĩ njũkaga kũndũ kũrĩa gũtiganĩte nĩgetha tũteithie rũrĩrĩ rwitũ nĩgetha andũ taya mangĩgĩkua rĩ rĩu family no gũthia maragĩthira na ithuĩ rĩ tũgwĩka atĩa tiga tũmateithĩrie no tũteithĩrĩrie kĩrĩa twĩnakĩo mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na mũndũ ũkundagia tũmaĩ onake nĩ agakundi tũgũcokereria tũima burĩki nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mũirĩtu wake nake tũigua mathĩna marĩa mageragĩra gũkũ mũciĩ ũyũ.
Thank you Murori wa Njata nĩ gũkorwo hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. We wagĩũka thaa ici tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndĩramĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Narok, kaunti ya Narok, na nĩ handũ haraihu mũno kuma Narok town. Nĩ ũkũhũthĩra o kilomita 100 nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya haha ũguo mũciĩ ũyũ, na nĩ handũ haraihu mũno tondũ haha marĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩingĩra ngari nĩgetha matware Nairobi megũkuo nĩ nduthi ya ciringi 400. Nduthi ya ciringi 400, marĩhe 400 nĩgetha mone ngari ya kũmatwara kũndũ gwĩtagwo Narok town kana mathiĩ Nakuru kana kũrĩa mangĩthiĩ nĩgetha mone ũteithio. Na rĩu rĩ Mũrori wa Njata thĩinĩ wa gathũnũ gaka mũtumia ũyũ na ciana ici aikaraga, gathũnũ gaka nĩ gakũheo na aheirwo nĩ o mũrata Mũmathai akĩmũra aikaraga gũkũ. Rĩu na ithuĩ rĩ rũrĩrĩ rũu nĩ rwitũ eroreri a Njata harĩa mũikarĩte, na nĩ muoĩ ithuĩ eroreri a Njata nĩ tũteithanagia na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ gũteithania. Family teno rĩ no twende tu onokorwo no mheshimiwa wa gũkũ hihi no ahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũrĩa maranagĩria tondũ nĩ roragĩrwo tabarĩra nĩ roragĩrwo nĩ andũ anene mũno. Mũkorwo mheshimiwa wa itũra rĩrĩ etagwo hihi nĩ mũkomũĩ no mũkomũĩ uga tu no ũkorwo ũĩ ona ũkorwo na ũkorwo ndũiga ndũmũĩ. Tunai nĩ gavana kana nĩ MP? Tunai nĩ gavana, MP mũtimũĩ, MCA na MCA na mũtiramũmenya. Tuge mũtiramamenya tondũ rĩrĩ agĩkorwo mũtiramaririkana nĩ kuonania mũtimo ithĩ tiguo na mũtirĩ mwakĩmona. Rĩu we wĩtagwo Purity Wanja. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na gũkũ tuge nĩ takuo tũrereirwo. Haya rĩu ũranyona ũyũ nĩ mwana wa gatatũ ndĩrenda kũgĩa. Icio ingĩ igĩrĩ nĩ ciathire na ngĩaga ũhoti wa kũmakinyĩra. Rĩu rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgeka ũndũ nĩgetha wĩteithie, ũgakora maũndũ marĩa ũreka rĩ ndũreka nĩ matua maku no nĩ thĩna ũrĩa mwĩnaguo. Ithuĩ tũtũrĩte tũrĩmĩtie gũkũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra mami. Rĩu hena sister yakwa ũrĩa wĩ thutha wakwa, ona rĩngĩ tũkũgĩanĩra mwana nake egũciarĩrĩra mwana wa mĩaka 8. Agũciarĩra mwana wa mĩeri 8. Mwana wa mĩeri 8 nĩ egũciarĩrwo rĩu nĩ mũirĩtu wa mĩaka igana? Ena 16. Ena 16? Na nĩ aragĩa mwana wa kerĩ? Aragĩa mwana wa kerĩ. Na nĩ mũĩ maithe ma ciana icio? Ithuĩ rĩu rĩngĩ nĩ ũkoraga ũracemania na mũndũ na ndũramenya kana nĩ gũgũthakĩra aragũthakĩra, agagũkũhũthĩra na tondũ wĩna thĩna rĩ ũgĩtĩkĩra. Wona rĩu rĩngĩ nĩ thiaga ngandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩngĩ succeed ta mweri ũmwe. Rĩngĩ ndandĩkwo wĩra wa nyũmba ngahũrĩrwo thimũ mami nĩ arwarire ndarĩ na mũndũ wa kũmũikaria, nake nĩ wona kaka rĩu kau sister yakwa nona bado kararĩ na mwana mũnini ũkabidi kanjũke. Haya na kũrĩa ndandĩkwo wĩra rĩ ũkora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arakũhũthĩra ũru kana gagũkua ũru nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo. Rĩu kumania na hau rĩ ũgakora rĩu nginya ũrĩa tarĩ ũrĩa mũkũrũ kũngĩra rĩ nake bado arutaga wĩra wa mabuti. Rĩu okorwo nĩ ta mami wanyitwo nĩ thĩna ndũngĩũrĩra kũrĩ we, okorwo nĩ ciana cianyu ndũngĩthi kũrĩ o, nĩ mathĩna marĩa mwĩnamo. Mama wanyu aigua arwarĩte mĩaka 9? Arwarĩte mĩaka 9. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũroraga. Rĩu kumania na hau rĩ ũgakora nginya okorwo nĩ ta thibitarĩ ta ĩyo mũtirahota kũmũtwara, okorwo nĩ ta ndawa icio ndahotaga kũgĩra, nĩ aremirwo nĩ kũgĩra tondũ nĩ mwakĩrorera kũrĩa tumaga. Rĩu ũgakora ona ũrarigwo ndũrĩ mbia ũgũthi kũgĩra ndawa atĩa, na no ũthire magũrũ ũkũhũthĩra mathaa maigana, nĩ mathaa maingĩ mũno. Nĩ niĩ reke njuge nĩ ngoragwo na ruo na nĩ njĩkaga maũndũ mangĩ ngoro-inĩ itarabati niĩ mwenyewe gwĩka, at least ngeri gũteithia mũciĩ witũ kana ngeri kũgarũra mũtũrĩre witũ, no nĩ gũthiaga ũguo gũkarema. Tũgekora harĩa ũrathi kũgeria rĩ ũgakora nake ngoma rĩ nĩho akwambĩire mĩtego ũkaremwo na ũkaremwo. Okorwo nĩ brother yakwa ũrĩa mũnini nĩ waigua kũrĩa andĩkĩtwo kĩrĩ ona agatũteithĩrĩria nake. Ithuĩ tũngĩũria mũndũ wa wendi mwega kĩrĩa tu angĩona kana yani ona ũrĩa tu athikĩrĩrie mĩario itũ atũteithĩrĩrie nake, ona ithuĩ tũtiroria ũndũ ũngĩ atũrute tu itũra-inĩ rĩrĩ, amũrute itũra rĩrĩ tondũ nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno kũndũ gũkũ. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu wewe waigaina ciana cigana? Ũyũ nĩ wa gatatũ Ũyũ nĩ wa gatatũ no ũciarĩire haha? Na nĩ ndona mũikarĩre ũrĩa mũikarĩte gũkũ nyũmba ĩno, ndĩrona ĩgitĩtwo na
guku iguru mari metagwo matu maratathi guku mwena ni marubau ria kuira na riria kwina heho ri muikaraga atia thiini wa muci uyu reke tuge hindi ya kwaura kana hindi ya kwina heho ri tuikaraga uria kuhiana tondu ri na thawici ya gwika oko ni ta mbura iyo yaura ri we nigetha mamurihe tondu mutie na hinya no hoti ni murahe handu ndirenda muge na makaira no makomire na inyui muri tairitu wa muci uyu Murori wa Njata no nyende agikorwo wi hau uguo hihi no ende kurugama na muci uyu kuringana hihi no ria Ngai angiguteithia ni wendi wakwa ni guthie tuthamie muci uyu kana tuthamie family ino ona korwo hi no guthie handu makombore handu hena utheri na handu matarigiceirio na andu mataramenya na andu matararaniria tondu aria maheanite muci uyu ri ni kabira ya Maathai na nigetha chance ira mahuthagira andu aya nigetha mateithike ciana cia mutumia uyu ciukaga igakomwo nacio thiini wa nyumba ino mutumia ndari na hinya muthuri wake ni akuire na akarawarite miaka 9 riu hati undu ungitiga hihi guthie uguo na ugikorwo wina uteithio ngere guteithia muci uyu no utume thiini wa muci uyu namba utume na M-Pesa yaku ikie ciringi 500 ciringi 200 no wikie namba ino ni 0729 248 200 kana no uhuthire M-Pesa ingi 0714 424 709 na namba icio ciandikitwo thiini wa screen ya Njata TV utheri wa rwino raciona hau uguo na ni mari na account number na ni ya Equity na no uhuthire account number yao ni gibugu 6 gibugu 1 6 4 5 5 gibugu 3 gibugu 9 na account number yo ni ya Equity no wikia mbeca na ni njui ri gukorwo kiona ritwa ria family no na ni njui ni gukorwo tukiandikirwo thiini wa screen ni gucema murariona hau uguo Murori wa Njata uguo ni gukorwo kifuata amaundu mau mothe ni gukorwo kimenya na kurathie na family no gukorwo kimiteithia na njira yothe yagire ungida ku confirm maundu mothe no uhure na mbe uramenya thiini wa screen thiini wa muci uyu tukorwo tukimateithia na makorwo makihera muno handu hao na kono guthie handu makombore na kono guthie handu hari no theri reke ndikimwire mwiroreri reke ngure ni handu haraihu kuma tauni guka nginya haha ni kilomita 100 itho kuma Naikuru kana kuma Narok town ni kilomita 100 na ni maiga wega muno no wathikiriria wega muno ati nigetha kuo ni boda mone ngari ya kumatwara tauni iyo no marehire boda ciringi 400 na nie ndi muira tondu haria twatiga ngari twariha ciringi 400 nigetha tureho muci uyu tondu gutikiri na barabara cia kuingira guku ni mwakigwa kinya MP matikiui MCA matiui tondu riu aya ri no tukimetire IDP no riu tutikuga ni IDP tondu matikiri makihogo kuma kuru na kuru no haria muturira wao rituhiire na mathina mako mari namo riu kira mungika ri no guteithia muci uyu aikorwo ni ukundanagia tumayo na ni wakundio tumayo kindu kira wina kino kindu kinini uguikia tuteithiririe muci uyu wa ciringi 2 wa ciringi 5 muci uyu tungiuka tucokie ngatho tuge muci uyu ni uria twokire tukihotha andu aya makiehera Narok kana makiehera kundu itura ritagwo ki terorite Nyarienda no tuge tukenete riu ri nguri atiriri ciana icio ciaku ithatu ukoragwo nacio ri niwe wikaraga nacio kana wanjira igire ni ciathire na ikiregwo nacio kuria ndahikite ri matigirwo nacio niki twahitana na muthuri ri akuire mwana wa mieri 4 nake ucio ngari na miaka 5 amakua ri agithii nao kwao ni ihindu ngitwara nginya kuu kwao ndatwara ri ngikora ni mekire atia ni makinyire mbere yakwa na tondu makire no hoti gutukira ri wana ni makiheanite mbia kuria makinjira na tondu kuria ni ndandikirwo marua ni nderitwo ndigathii gwiti ciana ndiika heo muthigari umwe ndathi marega ri ngihura thimu kiria police station ya Mau ndahura ri ngirwo weta thie wigwa uria megukwira ndathire ona matiarekire nyingire kukwao baba mwanake akinjira uthiuke na aciari aku nigetha ciana citukineana mutikanage kufuata ki mwanake nina ta mami ndari no hotire na ni ndiari no hotire ni hoti wakwa wakinyite hau ngiremo ni kumakinyira haya hindi ngingia maguru ngithikuo ndathikuo ri mamu wao ndendaga kunyona
na ugire ciana icio ingĩ kauma kũu no gũkua igakua na kĩu nĩ kĩrumi egũkorwo atigĩte. Na rĩu tondũ mami ndarĩ na ũhoti-rĩ, na niĩ ndirĩ na ũhoti-rĩ, na andũ aitũ matirĩ na ũhoti, reke tuge matirĩ na ũhoti-rĩ, ingĩremwo nĩ wa gwĩka kana ngĩaga thaga ici. Thank you. Gwĩciria rĩu maraigua na rĩu kĩrĩa tũgwĩka ndĩrona hena arata maigana na marĩ haha ũguo nja ĩno ya mũciĩ ũyũ, no nje twaranĩrie nao tũigue atĩ family ĩno ĩna thĩna na kĩrĩa tũrabatara ithuĩ ta TV kũrĩa guothe tumĩte kilomita icio ciothe tũgoka haha. Tuna producer wakwa Gathuru na arĩa angĩ me Anniversary Towers, nĩ kũmenya atĩ ũmwe witũ nĩ arabatara ũteithio na no nginya tũmũnyitĩrĩre na nginya tũmũteithie, tondũ ithuĩ ta TV ũtheri wa rũrĩrĩ nĩ gũthiĩ kũndũ maũndũ matiganĩte tũkanyitĩrĩra ũmwe witũ tũgatigĩra nĩ atindĩka. Twarie na mũrata ũcio wao nĩgetha ũigue ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa family ĩno. Thank you. Nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na rĩu ndĩna mũtumia wĩ haha mũrata wao kana mũrata wa family. No wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo nyina wao? Nyina Kamau. Nyina wa Kamau. Gũkũ wĩ mũikari wa gũkũ? Ithuĩ twaikarana gũkũ wa Rubaga. Tũkĩingatwo kũu hĩndĩ ya forest. Nĩkuo aciari matũtigire tondũ nĩ magĩkũrire na makĩehera. Rĩu tũgĩtigwo tũrĩ akomboria nyũmba tondũ matiakĩrĩ na handũ hao. Rĩu ithuĩ tũkĩanjia gũtawanyika ũkaingĩra rĩu na gũkũ kwa Maathai-inĩ ũgagĩetha handũ ũgagĩikara ũgakĩrĩmĩria ciana. Rĩu we wĩkaga atĩa gũkũ? Rĩu niĩ na no kũrĩmia nĩmagia o ngĩethagĩra ciana. Okay. Mathĩna ma family ĩno rĩ, kũringana tũigua mũtumia ũyũ ena ciana 8 na mũtumia ũyũ ena ciana 8 rĩ akoretwo e mũrwaru mĩaka 9. Mathĩna ma family ĩno we ũngĩmaheana atĩa wĩ ta mũrata wao? Nĩke njuge rĩrĩa twahotire kũmenyana nao, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte arĩ mũrigo harĩ niĩ nĩ tondũ nĩ okire ena thĩna wa gĩthũri, na rĩu kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kũrwara gĩthũri nĩ arwaraga ona akanina mweri atarĩ ũndũ angĩĩkĩra. Rĩu gũgatuĩka ciana icio nini ndĩnacio, rĩu tũkahana tarĩ ithuĩ tũrateithia ciana icio, nĩ ithuĩ tũrateithia rĩu kinya mũtumia ũyũ tondũ kinya thibitarĩ ndakĩrĩ na mũrĩhĩri, andũ ao ndiũĩ kũrĩa maikaraga, no tondũ Ngai nĩ atũnyitithanirie rĩ tũkiuga tuoe mũrigo ũcio tarĩ witũ, tũtimũrekagĩrĩria, nĩ tũmũteithagia harĩa twahota, no nĩ irio cia kũrĩmia cia mathĩna na mũikarĩre ũyũ mũrakĩona wa nyũmba ici tũikaraga tũtarĩ na ũndũ ũngĩ twetereire. Ndaigua gũkũ mũikaraga mũrĩ ta Agĩkũyũ atatũ. Haha mũgũnda-inĩ ũyũ wa Mũkabi ũyũ rĩ tũrĩ atatũ. Nĩ mathĩna marĩkũ mũgeragĩra na kũringana na ũrĩa ndona nginya gũkũ thibitarĩ nginya nĩ mathĩna marĩkũ mũgeragĩra? Tondũ kinya bara tũtirĩ, tondũ bara gũkũ warwara twambe tũmenye ũrĩa tũgũgũkua na makũnia tũgũtware harĩa nduthi ĩkũhota gũkuoya. Nduthi ĩyo nayo rĩngĩ ona no ũrware mone ũrĩa ũrwarĩte makũrĩhie 1000 tiga 400 ngiri tondũ nĩ mona ndũrehota. Rĩu rĩ na to hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgagĩcanga wa 10 wa 100 mũndũ ũcio rĩu agakinya thibitarĩ. Nĩ tũkona mathĩna kinya ma cukuru tondũ nĩ ũrakĩona gũkũ rĩu andũ a gũkũ nĩ Maathai na ciana citũ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu makinya harĩa na ciana icio ũgakora itiraiguithania nĩ tondũ ruga nĩno na ĩno nĩngĩ nĩ marahĩtania. Nĩ tũthomithagio na mathĩna maingĩ, kaingĩ nĩ ciana icio ci mũciĩ, rĩu ona ta niĩ ndĩna ciana ci mũciĩ ciagĩte kũrĩkia cukuru nĩ kũgerera thĩna-inĩ ũrĩkũ. Rĩu onake mũtumia ũyũ airĩtu ake nĩ matũrĩte ona thĩna ũcio tondũ mwana ũcio arathoma gĩkinya baya akaremwo tondũ mũikarĩre na mũrĩre na mũthomere no mathĩna. Ũgakora ciana ici rĩu ci mabuti-inĩ nĩ ithiaga na marori rĩngĩ gwetha tũwaru, rĩu ũgakora rĩu kinya airĩtu ta acio rĩ maregũmĩrwo nĩ andũ o ũrĩa mekwendwo. Ũgakora ciana icio nĩ igĩire ciana na nĩ ciana cina mĩaka mĩnini magakorwo mena thĩna mũno tondũ nyina ndarĩ na ũndũ ũngĩ, ndarĩ mũthuri, ndarĩ na andũ ao, rĩu rĩ tũkagerera thĩna ũguo ũmwe mũru mũno. Mũciĩ ũyũ ta rĩu kũringana na ndona ũgitĩtwo rĩ mũikarĩre rĩrĩa kũira rĩrĩa kwega atĩa mũikaraga atĩa thĩinĩ ũcio ũkoragwo ũhana atĩa? Gwaura rĩ ona rĩngĩ nĩ twĩhumbagĩra hau kariko-inĩ
hau turarugira tondu haura ri tukurugira ku riu tuketha minsi ya kamunyore riko ritikaurirwo tuone hakugagira gathaburia naho hare hagukoma ri ugacaria gacere ka munyore ukaigirira nigetha uri ona hagukoma tondu ri no ndungi hau niho mwisho tatutiri no ndungi na ruriri ruru rutikaga advantage gukorwa ati tari mutumia ciana ciake ciiretu tukana ikunyamario ni kuringana na hina kuona ura monaga andu amanyamari kana ni kumahema mahete haha uguo kana ni atia ungiciria riu nie ta nie ngiciria ri ciana ici cina mathina mwana ucio ndanahuna wa mbere security ndari wa kere riu thibitari mwana ucio ni atigwo githono kiu ya wiki ika riu ri mukabi ni agereire hau ni onire ni muiretu niki kingigirie gumenake tondu ndakire no ndungi riu rake ni muhutu riu gakora mathina mangi ni maroka ni undu wa kwaga undu ungi tondu rucio rwake hatire ndari no ndungi thank you murori wa Njata ni gukorwo hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũteithia family ĩno na njĩra ĩrĩa urona yagĩrĩire na ĩkorwo ĩna ũteithio wothe thĩinĩ wa family ona okorwo no kamũgũnda tarĩa matateithagia gũkũ kwa Njata TV mũndũ aigua no erutĩre gacere andũ aya mathiĩ makĩrwo handũ no tũcokie ngatho twĩ ta family ya Njata TV na namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ũngĩbatara ũteithio wa mũciĩ ũyũ ũngĩkorwo ũkĩenda gũtũma magana maku 5 ciringi 1 ciringi 200 mũciĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte tũngĩona okorwo no tu 500 kana 400 kana 200 o kĩrĩa Ngai ekũheana andũ aya nĩ mahota kwehera mũciĩ ũyũ kana nĩ mahota kũhe itũra rĩrĩ haha nĩ kũheo mahetwo gũti kwao gathũnũ gaka gaikaraga andũ 7 na kwao mahetwo nĩ mũkabi ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tũgũkwĩka atĩa no tuoire tũteithie tweherie andũ aya tũcokie ngatho kwĩ Ngai M-Pesa nĩ 0729 248 200 na no hũthĩre namba ĩngĩ ya M-Pesa nĩ gĩbũgũ 71424 7 9 no hũthĩre account number ya kĩndũ gĩtagwo Equity account number na ikwandĩka rĩtwa kana waikia mbeca ciaku ikuma rĩtwa rĩa mũndũ wĩtwo Mary Nyambura rĩ nĩ mũtumia wĩ haha Mary Nyambura ũkũmũtũma account number harĩ gĩbũgũ 6 gĩbũgũ 1 6 4 5 5 gĩbũgũ 3 gĩbũgũ 9 ĩyo nĩ account number no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria family ĩno na njĩra yothe Ngai egũgũteithia tũgũcokereria tũima bureki thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Thank you murori gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndĩramĩkĩra kũndũ kũraihu mũno kuma Nairobi tondũ ikũrũ ĩtagwo Narok kaunti ya Narok na itũra rĩrĩ rĩtwo Narianda ũkĩigua kiugo Narianda ũkamenya gũkũ andũ aya tũmetaga Maathai-inĩ aingĩ mũno nĩ itũra rĩao na nĩ wega na ndĩ kwa family ĩmwe thĩinĩ wa family ĩmwe ĩkoretwo hinyĩrĩrĩkĩre na mũhinyĩrĩrĩkĩre wĩho nĩ njũĩ mathĩna nĩ maingĩ makoretwo na andũ bũrũri witũ wa Kenya na nĩ njũĩ mathĩna onawe mwĩroreri wĩnamo na nĩ njũĩ onawe gwaku hihi no ũkorwo kwĩna mathĩna matiganĩte no nĩ atĩrĩrĩ tũngĩteithia ũmwe rũciũ nawe ndũĩ Ngai agoka na njĩra ĩhana atĩa tũngĩteithia mũtumia ũyũ na family yake na ciana ciake citige gũtĩkĩrwo advantage tondũ wa maũndũ kana tondũ wa mathĩna tondũ mũthuri wake nĩ akuire tondũ nĩ atigirwo na ciana tondũ nĩ ahirwo gathũnũ haha ũguo atĩ andũ makahĩtũkĩra haha mageka kĩũndũ kĩrĩa kĩũru na ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no tũrakiuga ĩhĩ nĩ tũnyitanagĩra kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no tũkorwo tũtarĩ wĩra tũraruta na nĩkĩo Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ tumagaraga matũra matiganĩte tũgathiĩ mĩciĩ ta ĩno tũkaranĩria nawe mwĩroreri ũgatuĩka wa gũteithia family ĩno yarũgama Ngai akagocwo nayo ũkũranagia tũmaĩ Mwathani agakũrathima na njĩra nene mũno ona ithuĩ kilomita ici tũkĩte Ngai agatũrĩha tondũ nĩ Ngai agatũrĩha tondũ ithuĩ no tũremeke gũkĩrĩha no Ngai witũ nĩ agatũrĩha na rĩu ndĩna mũthuri ũngĩ mũrata haha ũguo ũceraga thĩinĩ wa family ĩno na magitagĩra family na njĩra njega mũno wĩ mwega ndĩ mwega mũno wĩtagwo Joseph Kĩhoro we itũra rĩrĩ nĩ ũrĩ wega tuge nĩ njikarangĩte hanini tondũ ona mũtumia agĩũka angorire gũkũ na ngwĩciria ona mũgĩũka nĩ mwake ona kũndũ kwĩna mathĩna kwaca mũno ma bara ũraiga atĩa
ngari ha tutigite thaa ici ĩ gucoka ni mathaa 3 no Ngai ni mwega to tugukorwo tugithi na nduthi riu kwĩ mathĩna ma bara reke njuge mũtumia kuma rĩrĩa okire nĩ aikarĩte akĩgiagwo nĩ mwĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũgwĩtwo nginya ũtukũ agatũma kahĩĩ gake keho kanini kana o mũirĩtu ũmwe ciana igoka igatwĩta ũtukũ ahotekete nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno to rĩu ningĩ nĩ ũthiĩ mũmũkue nginya harĩa mũngĩonera nduthi na wathi gwĩtana ihinda rĩu rĩa ũtukũ mũndũ wa nduthi wa mwĩta nĩ egũkwĩra ũrĩa mbia iria kwenda ona okorwo nĩ ngiri egũkwĩra okorwo arĩhagia ta rĩu kũrĩhagio mana no nĩ egũgwĩtia nginya ngiri tondũ nĩ ũtukũ na mũtumia aigire ngiri ndarĩ anyita na ndarĩ amenyita rĩu no andũ macangire mũgagĩcangana na njiguire ũkũmũrĩ atatũ a Gĩkũyũ rĩu mũgũcangana atĩa rĩu rĩ harĩ o angĩ me haraihu hanini tũkũgeria twagĩthiĩ gũgĩtana okay nĩgetha mũgagĩtana mũgagĩcangana mũgakĩhota kũmũtwara thibitarĩ na rĩu rĩ mathĩna marĩa mũgeire harĩ bamĩrĩ ĩno rĩ wĩta mũndũ na kũringana na mũtwethete tũgoka ũngĩenda andũ amateithio na njĩra hana atĩa nĩ andũ aya ingiuga hangĩoneka andũ a wendi mwega mangĩmateithia no meke wega mũno mamateithie nĩgetha mũtumia ũyũ ahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ ũguo ũrona nginya ciana ici ciake cia irĩtu tarĩu he kairĩtu gake kamwe ka mĩaka 16 ndagĩka ĩno nĩ kerĩga kũheo mwana na gacũkire gakĩgĩa nda thaa ici kena ihu mwana ena mĩeri 8 ena mĩeri 8 rĩu wacoka warora mwana ũrĩa ũkona nginya ũrĩa ũraciarĩrĩrwo nĩ mwana mũhinyĩrĩrĩku biũ na mwana ũyũ mũirĩtu ndathi rĩngĩ akagĩa ndeo nĩ kwenda nĩ mathĩna tondũ agĩthiĩ na kuu akorere mũndũ agĩke nĩ ũndũ wa mathĩna rĩ ona amũhe na ciringi 200 kana 100 kamwara ũkũrĩha nĩ nĩ ekuoya na kerenda 100 atwarĩre mamu wao mamu atindaga gĩbarĩ-inĩ one rĩu mahĩtũkĩire mathĩna ta mau okay itũra rĩrĩ nĩ kũriganĩrwo rĩriganĩrwo nĩ mũmbunge waku kana nĩ what happened kũringana na ndona rĩ nĩ ta kũrĩa mũtaririkanaguo kana nĩ kũrĩa gũtonekaga kũrĩ andũ nĩ kũndũ gũkũ ona tũrigagwo nĩ ũhoro waku ona ene kuo nĩ tũmoragia mũmbunge waku nĩ ũũ ta rĩu nĩ njĩraga kũria mũndũ mwene gũkũ rĩu tũkoragwo akanjĩra etagwo Kenda Ole Kenda no nĩ mũndũ tũtarĩ tuona tarĩ akarakinya gũkũ ona MCA ndarĩ oka mũtimũĩ gũkũ arĩa macagũragwo no gũka matingĩũka ũguo na kuga atĩ mũtirĩ muona ngari hĩtũkĩire haha ũguo atĩ aca ngari nĩ thĩna ngari nĩ thĩna gũkũ rĩngĩ no anga rĩu cia waru ta rĩu na kũu mũkĩire rĩu kũu tware waru ciarĩmĩrwo gũkũ itwaragwo rĩu na hau na kũu na bunda na rĩu gũkũ nĩ mũthuranaga kweri gũkũ no mũkorwo mũtathuranaga kana nĩ mũthuranaga gũkũ kũrĩa mathuranaga no ta ithuĩ tondũ ona ũrathura mũndũ ũtarona nĩ mwakĩigua thirikari agĩkorwo wĩ hau na wĩ mũthirikari na ũraigua wega nĩ wega mũcukũrĩkĩre andũ aya itũra rĩrĩ rĩretwo na Rianda na itũra rĩrĩ rĩna thĩna na rĩna andũ aingĩ no nĩ atĩrĩrĩ rĩu no ithuĩ Njata TV tũngĩũka tuonanie ũtheri tondũ andũ aya tũngĩaga gũka tuonanie ũtheri ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndona matũrie na thĩna na nĩkĩo niĩ Martin wa Janet nyumĩte o kũraihu Nairobi ngoka gũkũ kaunti ĩno ya Narok na Narok gũkũ itũra rĩrĩ rĩna andũ mena mathĩna na njũkĩte gũkwa mũtumia ũyũ ũkoretwo arorete gĩtanda mĩaka 9 no rĩu rĩ ona mũno rĩ ndwari na mũno ciana ciake gatũrũ yanyarirĩka gũkũ nĩ gũkorwo atĩ akaheo ikaro nĩ mũndũ te wa kabira yake tondũ gĩthurano gĩkĩ no kĩo tu ahetwo na gĩikaraga ciana 8 na ciana icio 8 rĩ na gũtuĩka imwe gwatuĩka ciothe ciĩ mawĩra rĩ nĩngĩokire no Ngai nĩ mwega tondũ tũgĩka gũcokia ngatho nĩ mwagĩciona makiuga Ngai ũrĩa ekĩte tukuma bureki tucoke na o ũguo ũrathiĩ na mbere na gwĩka na mbere hau thĩinĩ wa screen ĩyo teithia mũciĩ ũyũ na tũkorwo tũgĩcokereria. Thank you no tũrathiĩ na mbere na rĩu haha ndĩna mũmathai ũmwe kana ũrĩa ũmahete kana ũrĩa kana baba wao kana ũyũ nĩ mũriũ wa baba wao ũrĩa wamaheire gĩikaro gĩkĩ. Hello Sovandei. Sole. Uko poa? Niko poa kabisa. Kabisa sana. Kabisa. Salimia yule na kuona pale.
Nimemsalamia. Yeah. Kwa jina yako? Kwa jina ni David Oletinka. Yeah. Okay, umezaliwa hapa? Nimezaliwa hapa. Umesaidia umama aje? Enyewe huyu mama tumemsaidia kwa muda mrefu. Alikuja hapa akuwa na shida nyingi sana. Juu kama venye unaona tulimpea shamba juu ya shida za kugonjeka. Ameshindwa hata na kulima. Ndio unaona saizi hata kaa hii shamba iko hapa chini. Imepotea hivyo. Sasa mzee alimpea mahali ya kujenga hii gedhono, akampea hii gedhono. Lakini sasa kama anaweza saidika na anaweza saidika na watu hao, ni vizuri sana wakimsaidia, sababu sasa ukijaribu kuangalia kuna wakati kila mtu atakatiwa mali yake na kila mtu atataka kufanyia kazi mali yake. Labda ambiwe aondoke, akiambiwa aondoke ataenda wapi? Kwa hivyo kama atasaidika ni vizuri sana na tutafurahi sana. Juu ameteseka muda mrefu. Kwa miaka yote yenye amekuja hapa amekuwa ni kama tu miaka ya ugonjwa. Amekuwa tu akigonjeka. Kwa hivyo kama wataweza msaidia itakuwa ni vizuri sana. Yeah. Thank you very much. Tumefurahi sana ni ile kazi mzuri mmefanya kusaidia huyu mama na si wa kabla yenu. Mnamshikilia, mnampatia mahali ya kujega, anajega. Alafu hiyo mambo tuseme ni asante. Kwa sisi. Sawa, hata sisi tumeshukuru kama ataweza saidika. Ni vizuri sana mkimsaidia apate hata future ya kesho. Juu saizi hakuna future kabisa. Na watoto wake. Na kabisa sasa ikiendelea hivyo ni kama tu familia yake itakuwa inaisha juu kila mtu atapotea ende kivyake na hiyo mambo iishe. Hata nasikia kuna mtoto mmoja wake aliaga. Na hata sisi anatuambia juu anaenda anatupea story ya venye maisha amepitia. Anaenda akitupea hiyo mastori. Kwa hivyo ni vizuri sana mkimsaidia. Yeah. Okay, tumefurahi sana Elo. Sovandei. Sovoli. Sovoli. Yeah. Hiyo ni kusemaje? Mzuri sana. Ni kusema mzuri sana. Yeah. Na Sovandei ni kusema? Sovandei ni kama habari yako. Habari yako. Yeah. Okay. Yeah. Thank you very much. Mwironi wake igwa na kimathai ni ngimenyire riu tondu ndikire guku nalo. Thank you very much. Uyu ni mwana wa muthuri uria kana mumathai uria waheire mutumia gikaro gikarite kana githunu gia ora no gwakaga thunu gaka o gaka tu raona gaka ora tu hatiri kindu kingi angihitia hutie mbembe haha kana hutie handu areme onaga haraheragwo kiria no ngwanjo cioyagwo tukageri guthenga riu turikanie na mutumia uyu nigetha tukorwo tukirikiria tabarira ya githima kia muoyo. Thank you. Goko hamwe na ithuĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda rĩu mũtumia ũyũ mũsaada ũrĩa arabatara mũno. Nĩ we mwĩroreri wa Njata TV. Ũkorwo ũgĩteithia mũciĩ ũyũ na njĩra ĩrĩa Ngai egũgũteithia. Maitũ. Nĩ ngwenda wĩyarie handũ harĩa. Hena mũndũ wĩna kamũgũnda no ende gũsupport. Wanyita, hena mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra ndawa. No ende gũsupport. Hena mũndũ ũrenda gũsupport na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ ngwenda ũthina ũyarie. Iko yari goka kũrĩ ngĩyarie. Niĩ no njuge mũndũ wĩna wendi mwega na mũndũ ũngĩhutio nĩ Ngai wĩna kĩndũ gĩake. Ahote tu o kũhe handũ ingĩhota kuma haha irima rĩrĩ. Handũ ingĩhota kũigaga ciana ciakwa. Nĩgetha itige gũtuĩka cia kũnyarirĩkaga. Tondũ ciana ciakwa nĩ nyarirĩkĩte ihinda inene mũno na nĩ nyarirĩkĩte ihinda inene mũno nginya ũhoro wa kũrwara nginya ũhoro wa kũremwo nĩ kũgĩra ndawa. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ kũhoya ũteithio. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake angĩhota kũnjikĩrĩria nyone oro handũ ingĩhota gwaka kanyũmba atĩ ndaumagara ũguo nĩ ndĩrahingũra ũguo kahingo ngoka ngarekia rũkũ harĩa he hakwa akorwo nĩ mwana wakwa kũrĩa athiĩ kana ũteithio ũrĩa athiona akona handũ angĩũka kũhota kũndora akamenya ndathiĩ mũciĩ ndathiĩ kũrora mami na mami harĩa rĩ kanyũmba kau tiga gũkombora na kanyũmba kau tiga kũheo nĩ karege gake. Koguo ingĩgĩa na rũciũ rwakwa rĩ to rũciũ rwakwa niĩ nĩ ndarwagire biũ ngoragwo na ũmũthĩ peke yake no rũciũ ndirĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ ũteithio rutwo haha ndĩ rutwo nyũmba ici cia maratathi hote gũkorwo o kanyũmba onako nĩ ka ndoro ona gakorwo nĩ gagũkorwo ge kanyeki no bata ngorwo nyonete atĩ kea kau nĩ gakwa ti gaitũ na ti handũ ndĩkomaga ũguo na wasiwasi atĩ ndagĩka yothe no ũka kweherio. Gũkũ nĩ ũrĩ were wehere rĩmwe nĩ ũrĩ wakiuga ũkaigua were ũmũthĩ nĩ ũkwehera.
Mũrĩ ũhete ndarĩ anjĩra no nĩ tũikaraga twĩna hahu tũrũ mahinda marĩa gwatuĩka haro nĩ yakinya ndamweta rĩu thaa ici twĩna inyuĩ nĩ thikũ ithatũ twĩhĩtũkĩte haha wĩtemere handũ hetagwo wĩtemere hatahũranĩtwo tũrona akorwo nĩ ta mũthuri ta ũyũ nĩ mathiaga biacara naku nĩ matwaraga waru naku Naivasha thaa ici matirahota gũthiĩ nĩ haro ĩrĩa ĩkuo nake mwanake ũyũ okaga akanjĩra mama Angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũteithia mũciĩ ũyũ na no wende kũmahe wĩra kwĩna airĩtu na no mandĩke wĩra kwĩna anake na no mahe wĩra na wenjarĩrie mwĩroreri angĩkorwo nĩ wandĩkanaga hihi na nĩ waigua madamu wĩ haha ũrĩa atwĩrire nĩ mandĩkagwo mawĩra magatakĩrwo advantage nĩ gũkorwo nĩ mathĩna we wandĩkanaga hihi ũgatakĩra mũndũ mũthĩni ũkamũtakĩra advantage ĩyo tondũ nĩ wamwandĩka nĩ wamenya kũrĩa oimĩte ndikwenda kuga atĩrĩrĩ mũrĩhanĩria arĩho no nĩ ũĩ mũrĩhanĩria akĩrĩ oho na nĩ arĩhanagĩria nawe Ngai akũrathimĩte na gũkorwo wĩna ngoro njega no wende gũteithia mũciĩ ũyũ no ũhũre namba ĩyo ũramenya thĩinĩ wa screen-inĩ na no ũtũme ũteithio wothe ũngĩkorwo ũgĩetha gũtũma mũciĩ ũyũ na andũ nĩ mekwamũkĩra na namba ya gũtũma M-Pesa nĩ 729 248 kana 200 na hena namba ĩngĩ nĩ 714 424 749 na no ũhũthĩre account number ũngĩra gũteithĩrĩria mũciĩ ũyũ account number ya Equity ũgũkorwo ũkĩhũthĩra namba ĩno nĩ 633 16455 339 ĩyo nĩyo account number na nĩ yandĩkĩtwo hau ũguo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku na nĩ ũgũkorwo ũgĩsupport mũtumia ũyũ na njĩra yothe Ngai angĩgũteithia thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩgũkorwo ĩkinya hau maitũ na ndiũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩenda gũtiga mwĩroreri nakĩo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga niĩ hakwa ndĩna airĩtu erĩ Ndithemba makũheo ciana no wa ũmwe ena kana ka mĩeri 9 nĩ hingo karanina mĩeri 9 koguo nake nĩ aroneka igĩkinya Ndithemba nĩ agũkorwo agĩka atĩ akĩheo mwana koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya akũherwo ro haha koguo na bara nĩ yathũkire na tondũ mahinda-inĩ maya mena kwĩna mbura mahinda maingĩ reke tuge andũ akũheo ciana makuagwo na ngonia hatirĩ bata wa kũgathĩrĩria tũkuagwo na ngonia gũkũ nĩgetha ũhote kũringio harĩa mũrĩmo ĩrĩa rĩu nĩyo bara ĩrĩa ũrona haha tũkuo na ngonia nginya harĩa ũguo nĩgetha nduthi ĩcoke thiũrũrũke ũguo nginya harĩa mũkorire Nissan irũgamĩte koguo ndĩna kĩeha kĩnene atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩngĩkinya rĩ na nginya ciringi 10 iria karũa irĩ tico kuonekana rĩ niĩ nĩ ngũhoya mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake anjiguĩre tha igũrũ rĩa ciana ici ciakwa nĩgetha itige gũtuĩka cia kũnyarirwo nĩ ngoma ndĩenda o mũndũ ekĩre kĩratũ kĩu njĩkĩrĩte ekĩre akorwo wĩkagĩra namba 5 wĩkĩre namba 3 ũigua ũrĩa ũraigua ũrĩa mũndũ aiguaga akĩhinywo nĩ kĩratũ ko kĩrĩa njĩkĩrĩte niĩ kĩhihinyĩte ngoya moko na igũrũ akorwo nĩ thikati njĩkĩrĩte gĩthuru gĩa gũthiũrũrũka ũguo gĩtarĩ na mũcimamo ndĩrenda we ũrero mwĩroreri wa njata ũnjiguĩre tha wĩkĩre kĩratũ kĩu na wĩkĩre nguo ĩyo ũmĩharũkie ũguo ũthiĩ gĩcicio-inĩ wĩrore nĩgetha ũringwo nĩ tha ciaku angĩkorwo nĩ mũigua tha. Thank you. Ũkinya thabarĩ hau mũrori wa njata Ngai akũrathime nĩ gũkorwo ũgĩsupport mũciĩ ũyũ na no ngacoka gũkũ gũcokia ngatho ona tũtigacokeria gũkũ tũgacokeria kũrĩa tondũ ndĩramenya nama atĩ mũtumia ũyũ nĩ egũteithĩka kana family ĩyo nĩ egũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaheri. Asanteni.